Mami surely. Ndauga ngauma gũkũ mũirĩtu ũrĩa. Urenda ngie ciana cigana? Icio. We wagire cigana? Ũkĩoe mũrĩ aigana? Ndikĩrĩ o nyiki. We ũkũrutie no ndĩrenda rĩu we nĩwe ũkũiyũria nyũmba yakwa. Umesikia? No Ũranjĩra ngie ciana nyingĩ gũkĩra ũrenda njirige nacio mami surely ngauma ciana icio. gũkũ. Tũirige nacio. Yes. Ebu angalia, see the peace. See white. What is white? Ulikuwa una expect mtu? Ulikuwa una expect mtu? Ama ni delivery guy. No, delivery Ulikuwa guy. order anything? Alikuwa anakuja saa 8, alikuwa anakuja in the afternoon. Even though ile ilikuwa deal yetu. Go check who is it. Okay. Ndoka. Nimekuja. Unaniangalia aje? Eh. Basi ni mapepo. Kaka kuku gara gara. Tuku. Kuku kaka kaka niko pike kuna ko kike kike kike. Kike kike. Hey, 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 hey. Nimezifunga. Mapepo zote nimefunga. Nimefunga, nimefunga katika. Nimefunga katika. Hey! Hey! Nimefunga. Hey, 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 hey. Yes. Hey. Nimekuja kuprotect my son. Yes. Hey, acha. No, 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 no. Ii maroho. Ii. Ii maroho, maroho. Maroho ya mikururo ya rainbow. Ruta miviera na nyumba. Ino ni ndui maroho makoma, makoma, makoma. Mapiko imejaa huku. Mom, come on, come on, mom. Ndio kwa chiko tubangura ni nyumba itoria biana surely. Atiriri my dear, my dear. Come on, mom. This is our house. Ni hoya. Ino ni nyumba itu mami. We taba utire. Ni hoya gotuku kama kama kakakwehia. Ni homa gari ni gohoya gari mwe na rimwe mami. Ai we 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 my dear, my dear, my dear. Oi oi oi. Ai kuna kwa mami ni dura mitiro homa gari. Atiriri. This is anointing oil. Ah, ni marathime. Mom, come on, This is have some anointed. decorum. Unatika mwongea kiruta kinyi irato surely. Dura nyumba ni dhambie. Eh, inyuĩ mũikare na iratũ na nitikare. Ai come on, bagi ni yake ni wathiĩ kũ mami. Bagi ni yake. Waigua. Waigua. I'm here to stay. Where? Lazima nikuprotect. Mom, this is my house. Don't you call wewe Ndakwĩra. Niko tena nginya otena bora report ni uroka mami surely. You would have said you were coming, mom. Alafu mom, what is all this about? Hizi ni unakumwagia vitu zetu chini mom surely. We, we, we. Kwanza hii ndio demon kubwa. Gani? Hey, mom, you can't call my wife a Hii ndio demon. demon. Chu, chu, chu. Amen, Mom, amen. stop. Acha. Tiga. Tajira atiriri. Tiga na gĩko. Ĩno nĩ Mom, come on. Mom, mom, this is my house. I don't need your buy to mommy. And you can't just do things you want. You don't need your buy to mommy. Yes. Yes, umenituma. Yes. Mom, come on. Mom, Yes, mom, yes. please. Please. Nakwambia. Rĩu rĩ, ndĩ gũkũ gũikara. My only son. Ũhotete gũikara nyũmba ta ĩno ũguo nĩ ũndũ wa nyimo. Mom, nikita kwa Kenya, sina kutengea nyumba yako pia. You have your house, mom. Nitakukulia nginya mbui. Nginya ng'ombe. Njikaria mbũri. Acha. Wasitige na ũgĩcagi basi. Ah, mom, come on. No. No, mom. Ndũngĩka ũguo. Gũkũ marikaraga mũĩ gũkũ nani ndĩ wakuo. Rĩu mami mbica ciake cia kura ĩkĩra rũthingo-inĩ surely. Mom, you can't do this. We! Ĩno nĩ gwĩka atĩ nyũmba yenu. This is invading privacy. Babe, babe. Achana na yeye. Achana. Mom, come Achana on. na yeye aeke zile vitu zenyewe. Mom, please, watia ku. Jesus. Protection. Mimi nimekuja Mom, all protect. these dramas for what? Hiyo nimeona mashetani hii. Mashetani gani mom? Unaona, That's a unaona? sculpture over dinosaur, mom. Nakwambia unaona iko na macho inafanya hivi. Oh, God. Hizi ni decorations. Mom, ni Hizi decorations ya nyumba. Sasa waingĩra wambĩrĩria gwĩka Mom, atĩa, ndũkĩrute nginya iratũ basi. Ngeithi. Hata salamu hakuna. Ndamuria atiriri. Oh, Hata salamu my hakuna. God. Wambĩrĩria rĩu nĩ ũndũ ũcio kũmitagĩria. What is wrong with you? Listen. Mom, No. What is wrong? Don't mama me. I'm not your mother. He is my son. And he's my husband. Ndĩngĩkaigua wanjokeria rĩngĩ kanua kau gũgũtuma tukundakakakakakukukukaka takaraka tuku Mom, rĩu nĩ drama cia andũ icio ũratira ũkĩgambagamba gũkũ atĩ kukukakaka. What is that? What is even that, mom? Ndauga atĩrĩrĩ na every 3 am 3 am cia kata. cia ũtukũ tũrĩũkagĩra mũkanijoini mahoya. I'm not, I'm not. Hizo hata haziwezi fika mahoya ma kũringĩrĩrio. We. You pray from the heart. We. Mom, sina ubaya. Sina ubaya. Are you Mom. supposed to even talk? Don't talk before me. Ndũkarie mbere yakwa. My dear, From the heart. ndauga atĩrĩrĩ From the heart. Mom, Shamba. unakaa huku siku ngapi? Wapi? Huku. I'm here to protect you, sir. Don't worry. Don't Protect me from who? From what? One from maroho moru. Mariko mami. Protect him from love. Protect him from love. The love that I feel for him. We. Kuma protect him. I Kwanza have gũtiĩ kũmũnyita ndĩho. Ah, mom, come on. Surely, mom, you can't behave like this in my house, mom. Ĩno nĩ nyũmba yakwa, na ndũngĩbehave ũguo. Come on, mom. This is my house. Nyambĩrĩirie kuoha ngoma kuma o kũrĩa demons. No ũkĩra kwĩna ngoma, mami. Kuoima pole. This house is protected. No ũkĩra kwĩna ngoma. Pole, pole, my Ah, mom, come on. Come on, mom. Ah. And another thing na mũnyite tondũ nĩ ndĩrĩmwĩtaga o thaa kenda o thaa kenda mũrango wa bedroom yanyu ũtikae ũkahinga. Hey, mom, that is invading in our privacy. Mom, ndũngĩka ũguo surely. Hiyo ni kuinvade privacy yetu. Ah, no, mom. Ai, hapana. Mũrango wa bedroom Ah, ah. ũtikũhingwo. Ah, no, mom. Bedroom yenu sitaki ifungwe. Ati bedroom, mom. Mami, bedroom Uhe bedroom. ĩrokaria tara mahoya. Eh. I. Oh my God. Kakakakakukuru kakaka. Eh, chini ya kiti. Kuna mapepo. Mapepo, mapepo, chini ya kiti, chini ya kiti. Chini ya piti. Mapepo, mapepo. Kai mapepo marĩa harĩa ndĩraikara mathĩ. Mapepo, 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 mapepo. Na nilisema hizi yake. I don't want to see hizi mashetani. Shetani gani, mom? Ah, mathe, you're too much. Mimi nimechoka pia. You're too much, mom. Utaongea? Hebu kaa chini hapa, babe. She's Kaa too down. much, babe. She's too much. As much as Aranuma we ha. Inakoruma ndauga it is too much. Aranuma It's we Too much. so It's too much, much. mom. Rĩu ici nĩ ndiaruta rĩa mbere na ndacokia na ndinaria. Kanjia atiriri. Mom, relax. Abotie. Mukagu aranjikeria kanua we hau. Mom, surely. We hau. I am sorry. Na mom. na ndi haha wacha kunu wacha kumkaribia. Hey. Mom. Arauga atiriri. Wikara thĩ mami tutwari maũndũ maya ũguo. Aboti, We can't continue like this. Tanjira tanjira Mom, atiriri. come Niki on. unakonda sana baba. Mom, kukonda gani and I want to lose weight. Surely. Ndĩra ku lose weight. Oyo ndukamwire arusi. We niwe uramute. I want my Tuishi son. healthy, mom. Hata mimi tunaenda gym. Wewe. Mom, come on. Nĩakũrugagĩra wega. Mom, yes. Me, I'm a, I mean, Niki I'm wĩna stress. stress? Ndĩna stress, mami. Uko na stress. No. We, nĩwe ndĩrera. Akona Ndĩna uko na stress. stress. No, mom. Please. Mom, come on. Nĩ ũraigua wega? Eh, ikara thĩ twari mami maũndũ maya but you can't stay here for long. Gũkũ Rĩu reke ndĩgĩkwĩre. No nginya haha nĩ mũkũnyita. Na gĩko gĩkĩ ta amba imũthengie ngoma ici. ngoma irĩkũ Ici mami? cina nikunywa Ĩno nĩ damu. tũthamaki citũ mami. Ii na nikunywa damu. Ici twarutire kũraihu mũno. Na sema ina nikunywa damu. Na ulete na staki mwa lete. Mpe mpe. Mamenya nĩ cia mbeca cigana icio, mom? Inahitaji deliverance. Mam ndikaethera basi ũkĩnyua gacai basi. Na nĩ ngũkĩrugĩte gacai. Oi. Niwe ulikuwa umepika? Yes. Your son is romantic. Kĩu nĩkĩo kĩndũ ngwendeire mom. You brought up a very nice man. Nĩathondeka Okay, nĩngũrugĩte nginya matumbĩ mami na kamũgate. Ikara thĩ mami. Watuire mũndũ mũka nĩ mũndũ mũka ũyũ. Mami, nĩkĩ kĩũru kũrugĩra mũndũ breakfast? There's nothing wrong. Nĩ gũkorwo romantic mom. Ũguo nĩguo akũmenagia. Mũndũ mũka huyu amekukorogea ugali na amekalia chapati yako wake. Na ndio nakwambia sasa. Mom, aya, sawa basi. Ikara nĩtũkũrugĩte cai basi. Ikara thĩ tũnyue cai basi. Enda enda ũtuĩke chai babe. Hapana kaka kaka kaka. Nidadi. Nataka kuga atiriri. Nataka kaa chini. Ninakwira nĩndĩranyuka nĩ woragua nĩ kũnyua. Sorry. Mom, Ndauga atiriri. ikara thĩ mami. Bedroom ĩyo nĩ yakwa. I'm here to stay. For how long? Na mimi nitakuwa na ile kitanda iondolewe. Ah, ngoja. Ile kitanda iko kule room ile mlikuwa nafikiri ati ni ya wageni itolewe, mimi nitakuwa nalala chini kwa mattress. Mami, ng'ombe ciaku atigarwo na mbũri na ngũkũ ciaku. Mom, do you know how much is that? Nĩ mbeca cigana ndĩrainvestire hau ũguo? We niwe ng'ombe, you are the right, we, you are my only investment. I have to protect you. Ĩno nĩ But ng'ombe. don't take advantage. Don't take advantage, mami, surely. Yeah, Don't do it. take advantage. Ya ndũĩ. Oh, ati I'm your only child. Ai, mom, no, you can't. I'm here to stay. Ai, mom, no. Ah, Ũkateithio bagi mathĩ. nĩngugĩte ndĩ irio. Eh, ni sawa sasa. Eh, amen. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, sawa. Eh, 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 kijana mguu, eh. Hii mguu wako anafanya utafanya anafanya unini? Surely, mom. Really? Eh, hiyo nyumba. Hizi curtain, huyu msichana ni kukula tu anakula pesa zako. Sasa hizi curtain mumechange tena. Si nilikuwa nimekuta Ni smart, si kuna za kuchange. Zile nilikwambia tununue, haizi kuwa mzuri. Hatuwezi kaa tu na hizo peke yake. Unanifanya nipandishe brand wewe. Mom, ĩno nĩ nyũmba itũ, mami. Set yemu. Baby, hata haunisikii nikikuja. What is happening? Unakaa uko in deep thoughts. Are you okay? Yeah, I'm okay. Only that I'm a little bit disturbed. Kwina kindu kira akili ciakwa. So, I've always had a passion for agriculture. Na sometimes nĩndendaga gũgatuĩka mũrĩithi wa mbũri. We can we talk it Yes, sir. over a cup of tea. Sit down. I have First of all, wait, eh? So nĩnyendaga gũgatuĩka mũrĩithi wa mbũri, wa ng'ombe, wa ngũkũ, apart from hizi zetu tu kidogo kidogo tuko nazo. But yesternight kwĩna kĩndũ ndĩrarotire, kwĩna kĩroto ndĩrarotire, na kĩroto kĩu nĩ kĩrangia mũno akili-inĩ ciakwa. Cause tell me why ndĩrarota na mbũri, nĩ sawa kũrota na mbũri ona ti thĩna, but mbũri icio ndĩracitwarĩte ika graze, ona ndiĩ kũrĩa tũrarĩ iragrazaga, no we nĩ kĩwerũ kĩrarĩ kĩega mũno, eh? Kĩwerũ kĩna nginya nyeki na kĩ na kĩ na kĩ. After we finished grazing with the goats, tũrathiĩ ndĩracitwara handũ rũĩ-inĩ, ndacitwara handũ rũĩ-inĩ, they drank water, and in the process ona ndĩrekora ndanyua maĩ macio ũguo. Maburi marĩa mbũri iranyua. Yeah, na nĩ maĩ matheru, that is not even the problem, eh? So the problem is ngĩciumĩria rũĩ rĩ, tũkĩambatĩra handũ hena ga cliff, handũ hena kambatori, one of the goats ĩratuĩka ĩrarũgama, and then ĩramba ĩrandora, nĩ ĩrandora na tũmaitho ndĩrona ti twega ũguo mũno, eh? Imagine. Mbũri thenge, I mean, No, goat, male. goat. Goat, Female. Goat. It's a female. It's a female goat and you know it's unlike a female goat, eh? Okay, ndĩreciria atĩrĩrĩ no korwo mbũri ĩno nĩguo ya maybe it feels there's a bond between the two of us, eh? Mbũri ĩyo ĩrarũgamire ĩrandora ĩracoka ĩrarũgama na magũrũ merĩ. Mbũri na Come ti on. thwariga. Come on, babe. Come on. It's Hivi serious. bebe bungoja. Hivi. Yes. Hivi hivi. Now that's not even the weird part. The weird part nĩ atĩ I don't know how no mbũri ĩyo nĩ ĩrakũnjire nguo. Really? Ah, babe na wewe ama ni venye tumekuwa tukifanya tu boxing No, kwa- sikiza, venye sikiza. tumekuwa No, tukienda listen, gym listen. mbũri ĩrakũnja ngundi aje sasa rĩu ndageria kũmake nini mahũngũ Me, I don't know how, but mahũngũ marekũnja oh, babe eh, make Hey, me come on. understand. Eh, babe ambe ũtige ndĩrahũra mathabu mbũri ĩrarũgama nĩwe ĩyo nĩ na mahũngũ haha ĩrakũnja ngundi. No, that is not the weird part. Excuse me. So, after rĩu yarũgama yarũgama rĩ ndĩronire mbũri ĩyo ĩrarũgire kĩũndũ kĩho funny ĩraningire iteke. Come on, babe. Surely. Niko Sorry, be I'm serious. pole, pole, Okay, babe. I know the dream might mean nothing. Wewe ndio unanichekesha. No, it's serious, babe. No, no, ko dream inamaanisha gutire. Pole pole babe, niambie, niambie, niambie. Sasa imagine mbuzi man ikinigonga mateke. Iliniingia mateke. Noko haikukugonga Ah, ah, ah. jegeke. Ah, iraningire kiria kwa ma, kwa magoti. Babe, come on. Babe ni serious. Okay, jira oko tuwe ndungituika stress. Imagine ukipigwa na mbuzi. Oh babe, jamaa sasa baba nashindwa kupumua. Unaona kama Maisha. Babe mimi niko serious. Na imagine ukiona mateke ni mburi. Mimi naiona tu ikiwa fani sababu nashindwa. Si funny. Unywe maĩ ma marĩa makũnyua ũguo nĩ mbũri. Mbũri. It's not a running matter. Mbũri, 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 mbũri. Eh, eh, It is not a running matter. Mbũri. Mbũri. Mbũri kũrũgama na mũndũ. Ndikuonaga ũndũ funny mam. Kũrũga. Please. Ndũire interpretaga dreams. Eh. Dream. Ndĩrenda gũtaũra kĩroto kĩu. Mami ni kiroto gitena meaning. Lakini ndĩigua kiuga wĩ mũmaku. Mam nĩendete farming mũno nĩkĩo Nĩwona mbũri ĩyo ĩrarũgamanire nawe. Kwa mami no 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 kioneki. Ndakwĩrire atĩ nĩwona mbũri ĩyo ĩrarũgamanire nawe. Mbũri kirete mathaka mam. Ũrona mbũri ĩrũgamĩte na magũrũ merĩ. Kĩrĩa we ndũruga atĩ mbũri nĩrarũgamire na It's just magũrũ. a game. Nĩrakũringa ngundi. Mbũri ĩyo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mũno. Na nĩ arenda gũkũhũra akuondolee kwa baraka zako zote. What do you mean? Mam, come on. Rĩu ici ni Akuondolee interpretations kwa yaku. baraka zako na kisha akufukuze. No nĩwamenya mama mũndũ arĩ interpretation. Kwanza we nĩwe ndĩrera. Mbũri ĩyo nĩ ũyũ. Ai, mam ũngĩta mũndũ atĩa mbũri? Ũngĩta mũtumia kwa mbũri atĩa surely mam? Mbũri. Atĩrĩrĩ, nĩwe ũrarepresentagwo nĩ mbũri. Ah. It was just a weird dream, mam. Ona gũkĩbingwo Yeah. atĩte atĩ warotete atĩ ũtuĩkĩte pick up surely. Pick up. Thikĩrĩria. Ai. Thikĩrĩria. Hiko tũkoragwo na gĩkeno nĩ gũtheka nginya tũgũthekaga. Mami, it was just a funny It was just a dream. moment. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, roho nĩ kwaria aragia na kĩroto. Kaĩ mũtoĩ ũguo? Ai. Nake aria kũrĩ mũndũ oĩ gũtambũra. Kwĩ kwĩ iroto imwe mami nawe itamĩkaga sense sure. Ta rĩu okay sawa. Ni, a, a, Ni a, sawa. a, ni I'm here to convert you. Nginya wonage marĩa nyonaga. Nĩgetha Marĩkũ? nĩgetha kinya thũ Itarakĩenda yaku. kuona. Ũngĩkamenya ĩno nĩyo thũ yaku. Ĩrĩkũ mam? This is my wife. And ona na nĩkĩo Mam, Roho no tũtingĩte ũraria. nyũmba tene ũtarĩ nake. Yes. Mam, what are you even saying? Ũruga atĩ rĩu surely. Nĩ ndũ icio rĩu ũragambaga ũru. Ona ũyũ rĩ, niĩ ona ndiamũhĩtũkĩtie. Ona ndiũĩ ko ndamũrutĩte. Wamũyũ wa wamũyũ kwarĩ wa mũyũ warĩ mwega biũ warĩ mwendi Ngai kwarĩ wa irimũ kwarĩ kĩ kwanza wa irimũ karĩ Utakĩthũire kega. Ngai mam, napenda Mungu. We. Mam, we are in the, Wenderera. we are in the 21st century na maũndũ macio ma gũthurĩrwo atumia nĩ mathirire. That is gone, No. long gone. Pole pole. I pole. chose her, mam. Pole pole. Venye alikufanya usijali. Mom, she's Venye my wife. Yes, venye hiyo najua hiyo kitu itaisha. Na Gani? wakati itaisha utafunguka macho. I'm here kukufungua macho. Ke mami maitho makwa makĩrĩ sawa. Niĩ ndĩ haha gũkũhingũra maitho wone ĩno nĩ ngoma na niĩ ndĩramĩona kwanza ĩna Mom, tatu. stop calling my wife ngoma. Tiga kũmwĩta ngoma mom surely. It's unfair. Ndakũria atĩrĩrĩ. Okay, furthermore mom ngũria atĩ you are a Christian. Nĩkĩ ũranjudge? Ũratuĩra mũndũ matua nĩkĩ? Mũirĩtu ũyũ nginya irio ndambeaga. Ndĩrokire na gĩkombe gĩakwa gĩa kũnyuaga nakĩo. Rĩu nĩwona ikombe iria ciaretwo. Nĩgetha nyue na gĩkombe gĩake kĩna ũrogi. Ndikũnyua gĩkombe. Niĩ ndikũingĩra harĩa ũreciria. Mom, ndũkĩthiĩ gĩkombe gĩaku basi. No, if the cup is the problem, ndũkĩthiĩ gĩkombe gĩaku basi. Wakorwo ndĩ mũru babe nĩ tũngĩmwetereire tũnyue cai haha. Tũtingĩkweterera mami. Arabu uruga ndakũheaga irio mami na nĩguo agĩkĩhe irio nyingĩ. Mom, come Ndikwenda on. rũnua. As a Christian on a Bible nĩtwĩraga love your neighbor as you love yourself, Eh. mami. And you cannot get what you don't give. God is love. Roho God is anaongea, love. roho God is anaongea. love. Ararĩria o mami God na is ararĩria love. kũ? Ũmeneire kĩ? Yes. Ananifanyanga hivi. Unaona? Ati huyu ananifanyanga hivi wakati sioni. Mom, ici nĩ ndeto ĩrĩkũ rĩu ũrarehe gũkũ? Hebu nikwambie. Gũkũ gũgũikarwo ũrĩa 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 ndĩrauga. This is my house. Ĩno nĩ nyũmba itũ mami, nyũmba yakwa na Rosie. Ndĩhũyagĩra. Na akĩruga ndĩkoragwo ndorete ũguo. Ũyũ gũtirĩ kĩndũ atangĩkĩra cai-inĩ ũyũ nĩgetha ngue. Mami Rĩu ndĩ njĩre mam njĩkĩre ngunde cai ũcio. Kanua kau nĩko ndakwĩra mũirĩtu. Mam, sina ubaya, sina ubaya mam. Rosie, Ni babe, venye tu kwani lazima fanya aje? nilie Hapa, kila Rosie, Ika atĩrĩrĩ. wewe, Rosie babe. Twĩkĩrĩre twĩkĩrĩre Rosie, cai ah, tũnyue. no. Rosie babe. Okay, gwĩkĩre mami cai. Rosie babe. Si unamwita babe. Gwĩkĩre cai mami. Mũthenya. Rosie babe, nataka kuongea na my son kidogo. Kidogo. Mom, come on. Nakuja. Babe. Babe, serious. Nitoke nje. Si ungoja hapana kaa hapo. Mam tia ũkĩrĩre cai. Nĩkũnyua cai. Njikira. Ũkĩnyua andũ mami na nĩ kĩroko na nĩ ũraigua heho surely. Niyo na kwanza we na iria. Eh, Ni ndinyuaga na nĩũĩ ndinyuaga iria. Ũgũka kũndoga na iria. na ndikũririkana. Okay, sawa. Ndũngĩthiĩ ũmwĩkĩre ga chocolate kana ga coffee. Enda. Ũkĩnyua chocolate kana kahũa. Nĩ nderugĩra kabũa ke barĩa. Ndũkĩthiĩ we mami ũke tũnyue cai Na hamwe. gĩkombe gĩakwa ũnjĩkĩre gĩkombe gĩakwa. Mami wa nĩguo manungaga funny. Nĩkĩ gĩkĩ ũtinda ũgĩtũitĩrĩra gũkũ ũguo? Mam surely, mam surely ici nĩ aibu irĩkũ surely gũkũ ũguo. Thikĩrĩria. Thikĩrĩria. Mwana rĩ, mwana wa mũndũ rĩ, mũciari endaga kũmũ protect na maũndũ mothe. Mũci, no igua kũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri aikarĩte thĩ, onaga kũraihu gũkĩra kũrĩa Mami kĩmĩĩ ũtakĩrĩ kĩrona. mũthuri. Thikĩrĩria. Mũthuri nĩ kuga mũndũ mũkũrũ. Koguo niĩ rĩ, ndĩraigua kairĩtu gaka ndĩkoneire IT-inĩ. Mami rĩu njũria atĩrĩrĩ, ũgũthũkĩria mũciĩ, arabu rĩu wathũkĩria arabu. Atĩrĩrĩ, mũciĩ airĩtu matakĩmakĩrĩ aingĩ. Ai mami hapana, that is not the deal. Ũguo tũguo tũrathiĩ mami. Ah, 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 mami. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gatũrĩte karĩ nyũmbũ gatirĩ ga ciana, mwĩna mĩaka ĩyo. Akĩrĩ wendi witũ mami. Hĩ, mwage kũnjiara? Nĩtũkagĩa mwana twenda mami. We, rĩu nĩ niĩ Furthermore mami, Abotie. no tũ adopt mwana. Mwenda nyume gũkũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ agenda akorwo nĩguo. Mami ndũgĩtwĩtĩkĩrie tuko na privacy itũ basi. Ndauga atĩrĩrĩ, Ah, give us privacy. Give us privacy. Nĩũraigua ndĩrauga? Man, Ũkaigua you cannot ũkaigua control ndĩrauga. Man, look to control mami. You have your life, I have my life. Niĩ ndingĩikara itarĩ mwĩte cũcũ. Mami surely. Ndauga ngauma gũkũ mũirĩtu ũrĩa. Urenda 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 ngia ciana cigana? Icio We wagĩire cigana? ũkĩũĩ mũrĩ aigana. Ndikĩrĩ o nyiki. We ũkũrutie no ndĩrenda rĩu we nĩwe ũkũiyũria nyũmba yakwa. Umesikia? No ngauma Ndĩra ũranjĩra ngia ciana nyingĩ gũka urenda njirige nacio mami surely ngauma ciana icio. gũkũ. Tĩ wĩirige nacio. Urenda Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngauma gũkũ kagia ihu. mami ndĩra urenda ngia ciana Mwage nyingĩ. ihu mũnjĩre kena rĩo. Tũthiĩ tũthimo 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 na ndagĩtarĩ auge na ndĩmũtware kũrĩ ndagĩtarĩ wakwa menye karĩ ihu. Mũtumia ũcio ũmwĩtĩkirie wamwĩtĩkia ta ndawa ya kambe nĩ wamwĩtĩkia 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 atĩ onake gũikarĩra gĩtĩ ũguo ndũngĩigua. Mam surely. Give us peace. Lakini tũtuikare ũrĩa tũrenda Ĩta gũikara. mũkaguo. Babe. Ũka na cai wa mami. Ũke. Rĩu cai ũkaga mathaa macio kana gaka. Ĩ ũkĩrĩra ũkũhiũhĩria mami cai. Mũndũ mũkũrũ Ũtangĩkinyua cai mũgandu. Mũhehu. You can't take cold tea in the house. Mami nĩguo kwĩna baridi. Rĩu mami ikombe cia cuma mami surely tũraga kũ rĩu. Na kiuma bedroom ona ndigũkĩonaga nĩkĩo ndaikara. Kaya kĩra cai. Nĩ tũrakũhoya ma. Atĩ cai ũyũ nginya ona mũrugi mũrugi ũrĩa ũrugire. Niĩ tũramũthambia biũ tũramũthambia biũ kũmũthambia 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 kũmũthambia. Kũmũthambia kũmũthambia na maĩ na ndiramu-inĩ na ndiramu-inĩ nĩgetha arĩkia kũũruga ndagatũrehere gĩko ta kĩu tondũ ĩyo nĩ ngoma. Twatheririe cai ũyũ ma. Ona tũtinabeo nginya gĩa kũrĩa. Na nginya nĩ ũraririkana atĩrĩrĩ atĩ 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 ona ndiamũhĩtũkĩtie ndiekĩte atĩ ndiamũhĩtũkĩtie ndiathiĩke atĩ na rĩu nĩ atũretera cai na rĩu rĩ cai ũyũ nĩ tũkũnyua ũtũthererie kwanza kuma kũrĩ ngoma cia mwana ũyũ mũndũ mũka ũyũ. Amen. Amen. Tunyue cai mami rĩu. Amen. Siku eka chai tu kunywe. Niko on diet. Nĩ akũnyuĩrĩire riko. Alikuwa amekunywa akiwa kitchen. Nĩngoragwo na routine mam kĩroko thaa ici ndiendete kũnyua. Just take. Nyua mami nyua Ndangĩnyua tondũ nĩ ekũrogete no nĩ twatheria. Nyua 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 nyua. Ũtikaji. Au kĩrogete. Nyua nyua please ũtikaji issues. Na gũkũ ndirakwĩra nĩ hĩndĩ ndatheratheria. Ngoma iria irarĩ gũkũ you thank you. Ngoma cia ndũĩ mami. Ngoma cia ndũĩ. Mami kuma woka nginya TV nĩ waregire tuonage tũtiguaga nginya radio. Ndikũnyua cai gĩko. Mami ĩtĩ ũkũrugĩte mami. Rĩu cai thamosi ng'ima watwara kũ naguo wĩkĩraga cukari mũingĩ. Cai thamosi ng'ima mam. Ndĩkũnyua. Kahũa thamosi ng'ima mami. Na nĩ the best quality. Tondũ gatiuma sanitized na nĩwe ũyũ wagĩrire nĩwe ũkorire ekĩrĩte. Mami ĩtĩ ũrugire cai. Ndugire na nĩwe okire ekĩra. Nĩ ũrĩigua naku. Wekire tiwe ũkire wekĩra kabũa. Ngenda gwĩkĩra macani wekĩra kabũa. Mom, we cannot continue with these dramas like this. No nginya tũngĩikara tũmenye how we shall continue with life in this house. Na korwo nĩ Ĩno nĩ nyũmba itũ mami, you have to respect it. Boundaries mom, boundaries. Ĩno nĩ nyũmba itũ mami. Kana ndarerera kanitha-inĩ ma mwathani. Ngirwa kanitha nginya thaa Kana ici. ndarera Sunday school ndagatwaraga Sunday school ũguo ndĩkanyitĩte ũkanyitĩte Atakĩrĩ mbainĩ. mwana rĩu. Goka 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 ndakarera wega ndakarera wega. Rĩu ũmũthĩ kanjaragĩria ta ngui. Tiga kwaria ndĩrakwaria ta ngui ta mami. Kanumanagia kũnumania. Mami Ũyũ nĩwe wahota ndikũrumanagia. kũngĩra. Korwo ndiagũciarire angĩokire akore ũ. Korwo ndathire ũguo ngĩkũruta rĩ, angĩakorire ndũĩ. Sasa mami unaongea story gani kwa watu? Mom, come on. Mom, you don't have to complain all the time. Hu. Eh. Nataka kuwaombea. Kuwaombea baraka zote. Baraka zile naombea kila mtu. Tulia imaru. Tulia, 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 tulia. Tulia maru. Mami tũhere ũguo tuikarĩte thĩ tu. Tũkorwo twĩ sawa. Reke njogoke harĩ We. mũthuri wakwa. Mũthuri waku. Eh. Nasimama kidogo, nasimama, nasimama, nasimama. Eh, yes, yes. Nitasimama. Yes. Eh, ũyũ. Athere biũ. Athere, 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 athere mũgongo. Athere kũ? Athere kũ? Athere kũ, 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 kũ. Thera, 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 thera nderu, thera nderu, thera nderu, thera nderu, thera nderu. Thera maniũrũ, thera maniũrũ, thera maniũrũ. Ĩĩ. He. Na kukemea. Na kukemea. Eh, asiguswe nayo. Eh, namkemesa. Eh, namkomesa. Eh, maroho zake. Na yakemesa, na yakemesa. Eh. Eh. Haya, rudi. Nakemesa. Tosa. Haya, haya, haya. Haya. Eh. Siume magoro. Ciũka ciambatĩte ciambatĩte iciaro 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 no ciarire mũruru wakwa. Roho anasema. Yes. Abarikiwe pia. Utamtafutia bibi mwingine. Haya, haya, haya. Thank you, thank you. Rĩu mami mũndũ angĩkorwo ũkĩaria ũguo ĩ mũraria nau. Eh, eh. Katika, katika. Mami surely. Ndauga ngauma gũkũ mũirĩtu ũrĩa. Ũrenda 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 nginya ciana cigana? Icio We wagĩire cigana? ũkĩũĩ mũrĩ aigana. Ndikĩrĩ o nyiki. We ũkũrutie no ndĩrenda rĩu we nĩwe ũkũiyũria nyũmba yakwa. Umesikia? No Ndĩra ũranjĩra nginya ciana nyingĩ gũka ũrenda njirige nacio mami surely ngauma ciana icio. gũkũ. Tũirige nacio. Acha kutukana mama yako wewe. Aca, atĩrĩrĩ, reke reke anume. Reke reke anume ũguo. Ndikũnyitĩte tu. Yes. Abarikiwe pia. Utamtafutia bibi mwingine. Haya, haya, haya. Thank you, thank you. Rĩu mami mũndũ angĩkorwo ũkĩaria ũguo ĩ mũraria nau. Eh, eh. Katika, katika.